Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya ngoro thingu ya Maria. Gũthoma kuma ibuku rĩa kerĩ rĩa maũndũ ma tene. Jehoiada arĩkia gũkua, anene a Juda magĩthiĩ, makĩinamĩrĩra mũthamaki makĩmũnyihĩria. Nake mũthamaki agĩkĩmaigua. Nao magĩgĩte nyũmba ya Mwathani, Ngai wa maithe mao, magĩcoka gũtungatĩra Maashera, ona mĩhianano ĩngĩ. Namo marakara ma Mwathani magĩkinyĩra Juda na Jerusalemu nĩ ũndũ wa wĩhia ũcio wao. Ona gwatuĩka ũguo, Mwathani nĩamarekeirie anabii, nĩgetha mamacokie harĩ we. Nao makĩmakania, no nĩmaregire kũmaigua. Nake muoyo wa Ngai agĩkora Zekaria mũrũ wa Jehoiada mũthĩnjĩri Ngai, nake agĩkĩrũgama mbere ya andũ handũ hokĩrĩire, akĩmera atĩrĩ, Ngai oigĩte ũũ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte mwagarare maathani ma Mwathani, mũkaga kũgacĩra? Na tondũ nĩmũtigĩte Mwathani, onake nĩamũtigĩte. Nao magĩkĩgĩa ndundu mamũkĩrĩre. Nao maathwo nĩ mũthamaki, makĩmũhũrĩra na mahiga nyuguto o hau nja ya nyũmba ya Mwathani. Ũguo nĩguo Joashu mũthamaki ataririkanire maũndũ mega matha marĩa ekĩtwo nĩ Jehoiada ithe wa Zekaria, no nĩ kũũraga oragire mũrũwe. Nake hĩndĩ ĩyo akuaga, akiuga atĩrĩ, Mwathani nĩarore ũndũ ũyũ na aũrie. Na gũgĩkinya atĩ mwaka ũcio wathira, mbũtũ ya ita ya Asuriata ĩkĩambata ĩkahũrane na Joashu, ĩgĩkinya Juda na Jerusalemu, ĩkĩnina anene othe a andũ, nacio indo ciothe iria yatahĩte ĩgĩcitwarĩra mũthamaki wa Dameski. Nĩ ũndũ mbũtũ ĩyo ya ita ya Asuriata yathiĩte kũu gĩkundi kĩnyinyi kĩa andũ, nake Mwathani agĩkĩrekereria mbũtũ nene mũno ya ita, akĩmĩneana moko-inĩ mayo. Nĩ ũndũ andũ acio nĩmatiganĩte na Mwathani, Ngai wa maithe mao. Ũguo nĩguo maherithirie Joashu. Na rĩrĩ, mbũtũ ĩyo yacokire kũinũka ĩkĩmweherera, nĩ ũndũ nĩyamũtigire e mũrwaru mĩrimũ mĩnene mũno. Ndungata ciake we mwene ikĩgĩa ndundu ya kũmũũkĩrĩra nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũ wa Jehoiada mũthĩnjĩri Ngai, ĩgĩkĩmũũragĩra o kũu ũrĩrĩ-inĩ wake, nake agĩkua. Nacio ikĩmũthika o kũu itũũra-inĩ rĩa Daudi, no itiamũthikire mbĩrĩra-inĩ cia athamaki. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ngũtũũra ndĩmũigĩire rwendo rwakwa nginya hĩndĩ ciothe. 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 Niĩ nĩndĩkanĩire na mũthuuro wakwa, ngakĩra Daudi ndungata yakwa atĩrĩ, ngũmũtũũria e mũrũmu nginya tene, nakĩo gĩtĩ gĩake kĩa ũnene ndĩgĩkinyĩrie njiarwa na njiarwa. Ngũtũũra ndĩmũigĩire rwendo rwakwa nginya hĩndĩ ciothe. Nĩngũtũũra ndĩmũrũmĩrie ũtugi wakwa, nakĩo kĩrĩkanĩro gĩakwa tũre. Akehokete, nayo mbeũ yake nĩngamĩtũũria nginya tene, nakĩo gĩtĩ gĩake kĩa ũnene gĩtũũre tene ona tene. Ngũtũũra ndĩmũigĩire rwendo rwakwa nginya hĩndĩ ciothe. Ciana ciake ingĩgatigana na kĩrĩra gĩakwa, matuĩro makwa
nĩtige kũmarũmĩrĩra nĩngaciherithia na rũthanju ndĩciyũkangie ũguo nĩguo Mwathani ekuga. Ngũtũra ndĩmũigĩire rwendo rwakwa nginya hĩndĩ ciothe. Rwĩmbo rwa Injili. Ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Gũthoma Injili ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka. Luka 2:41 nginya 51. Na rĩrĩ, o mwaka aciari a Yesu nĩ mathiaga Jerusalem gũkũngũĩra thigũkũ ya Bathaka. Jesu arĩkia kũhingia mĩaka 12-rĩ, nĩ mathire nake Jerusalem o ta ũrĩa mamenyerete gwĩka. Rĩrĩa Bathaka yathirire, makĩambĩrĩria rũgendo rwao rwa kũinũka. No Yesu agĩtigwo Jerusalem. Aciari ake matiamenyire ũndũ ũcio, meciragia arĩ o gĩkundi-inĩ kĩa andũ a kwao. Na rĩrĩ, mathiĩte rũgendo rwa mũthenya mũgima, nĩrĩo maambĩrĩirie gũcaria Yesu gatagatĩ-inĩ ka andũ ao na arata. Rĩrĩa mamwagire o biũ, magĩcoka kinya Jerusalem o makĩmũcaragia. Thutha wa mĩthenya 3 nĩguo mamuonire hekarũ-inĩ, aikarĩte thĩ na arutani a Ayahudi, amathikĩrĩirie akĩmoragia ciũria. Andũ othe arĩa mamũthikĩrĩirie nĩ magegaga nĩ ũndũ wa ũũgĩ wa macokio make. Rĩrĩa aciari ake mamuonire makĩmaka, nake nyina akĩmũũria atĩrĩ, "Mũriũ, nĩ kĩĩ gĩtũmĩte ũtuĩke ũũ? Niĩ na thoguo tũkoretwo na kĩeha mũno tũgĩgũcaria." Nake Yesu akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, "Nĩ kĩĩ kĩratũma mũnjarie? Kaĩ mũtooĩ atĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ nyũmba-inĩ yawa?" No rĩrĩ, nyina na ithe matiamenyire ũrĩa aamacokeirie. Nake Yesu agĩgĩcoka nao Nazarethi, na nĩ amathikagĩra. Nake nyina no aigaga maũndũ macio mothe ngoro-inĩ yake. Nake Yesu agĩgĩkũra akĩũhĩgaga, akĩendagwo nĩ Ngai o hamwe na andũ. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya ngoro thingu ya Maria. Hĩndĩ ĩrĩa Mariamu na Joseph matwarire gakenge Yesu hekarũ-inĩ, kena mĩthenya 8 kuuma gaciarwo, mũthuri ti Simeoni nĩ erire Mariamu atĩrĩ, "Nakĩo kĩeha kĩhana ta rũhiũ rwa njora rũnoore nĩ gĩgatheca ngoro yaku." Ngoro ya Mariamu nĩ yanyitirwo nĩ kĩeha kĩingĩ thutha ũcio. Na thĩinĩ wa gacunjĩ kau twaigua kuuma Injili ya Luka, Mariamu na Joseph nĩ mamakĩte mũno, tondũ matiamenyaga kũrĩa Yesu arĩ. Hĩndĩ ĩyo mamũtigĩte hekarũ-inĩ na matiamenyaga. Thikũ icio 3 mamũcaragia, no mũhaka makorwo nĩ marĩ na kĩeha ma. Mwana wao wa mĩaka 12 orĩte. No kĩeha kĩao nĩ gĩathirire, na makĩiyũrwo nĩ gĩkeno rĩrĩa makorire Yesu hekarũ-inĩ agĩtereta na athuri arĩa marĩ arutani kũu hekarũ-inĩ. Na Jesu arĩ hekarũ-inĩ akĩhingia wendi wa ithe. Na rĩrĩa tũkũigua gacunjĩ gaka,
na rĩrĩa tũkũigua kiugo kĩa Ngai, niĩ nawe turerwo twĩcũranie harĩa gĩkeno gitũ kĩrĩ kana harĩa gĩkeno gitũ tũngĩkĩonera. Niĩ nawe gĩkeno gitũ gĩtingĩkinyanĩra angĩkorwo Yesu ndarĩ mũtũrĩre-inĩ witũ. Yesu atarĩ ho, mũtũrĩre witũ ũngĩkorwo wĩ wa kĩeha na kĩgirĩko kĩingĩ. Yesu eho mũtũrĩre-inĩ atũheaga gĩkeno gĩtangĩeretheka. Nĩtũgĩikarei harĩ Yesu na tũtikamume ikuhĩ. Nĩtũhoe. Mwathani witũ Yesu Kristo, tũteithie gũgũthikĩrĩria ũgĩtũruta ũhoro ũrĩa mwega. Tũteithie na wega waku nĩguo o mũthenya tũtuage itua rĩa kũnyuĩra gĩthima-inĩ kĩa wendo waku. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩgũtuĩke guo. Ngai nĩakũrathime na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Mathomo